Sarona. Io Calvary. Io Calvario. Gesù nasceva. Gesù nasceva Calvary. Talibakara di Sarona. E Calibakala di Sarona. Io Calvary. Io Calvario. Gesù nasceva. Gesù nasceva Calvary. Talibakara di Sarona. Io Calvary. Io Calvario. Oh Yesu alikufa msalabani, kwa sababu ya dhambi zetu zote. Iyo Calvary, iyo Calvario. Jesu nasceva. Calvary. Talibakara di Sarona. Io Calvary. Io Calvary. Io Calvary. Canida tuhide. Ukurahiga. Petangenya canida tuhide. Ukurahiga. Petangenya tuhide. Ukurahiga. Petangenya canida tuhide. Ukurahiga. Todo amor.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tukenete nuko thini wa nyumba ya Ngai. Tigeitheka mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ wega nĩtwacokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩake. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũkaga tũkarathimwo na tũgacamania na hinya wake. Tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa P.C.E.A Sunday na kũina rwĩmbo anake ũkĩrai. Studio. Ciugo cia gũtũtongoria iria ikuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 50 raini ya 19 na ya 20. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra nĩ ũndũ rĩ kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai, inyuĩ rĩ mwĩcirĩire kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke nĩgetha gũtuĩke o ta ũgũtariĩ ũmũthĩ nĩguo andũ aingĩ makahonokio matũũre muoyo. Praise and worship. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ngeithio cio mũriganĩtio mũnyitio geni thĩinĩ wa gĩthomo kĩa P.C.E.A. Tũcoke tũhũre rũhĩ tugoce Ngai nĩ tondũ wa wega wake na wĩhokeku wake. Makofi, makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah.
kwa ngoma. Oye na kieha Kĩihũrĩte kwa ngoma. Na kieha kĩihũrĩte kwa ngoma. Oye maithori maihũrĩte Kwa ngoma. Oye maithori Maihũrĩte kwa ngoma. Oye maithori Maihũrĩte kwa ngoma. maithori Maihũrĩte kwa ngoma. Oye merimo Maihũrĩte kwa Ona maihũrĩte kũu Oi Ngai tũteithie Maihũrĩte kwa ngoma Oye merimo Maihũrĩte kwa ngoma Oye merimo Maihũrĩte kwa ngoma. Oi tondũ gĩkeno
kigongona gĩaku tũrahoya kuoya we Jehova Ngai twĩhagia tũgĩtarania tũkĩaria ona tũgĩka Mwathani na nĩkĩo tũrahoya tuĩka wa gũtũoera gatũrũme ka ũthingu nĩgetha twagĩrĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani twahũre mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩtũma twage kwagĩrĩra Jehova Ngai ũrũmbũre Jehova marĩa mangĩtũma tũremwo nĩ gũkũgoca Jehova nĩgũkorwo wĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru Jehova Ngai tũranyihanya rĩrĩ-inĩ ciaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ kĩheo gĩa mbura bũrũri-inĩ witũ Jehova rita rĩa tũronete ona gũtekwo ikĩra Jehova nĩũrekire Jehova Ngai na ũreyonania gatũrũme ka ũthingu nĩgũkorwo wĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai tũracokia ngatho nĩ bũrũri witũ Jehova Ngai gũtakinyĩte mbura Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai tũrokaga mũrĩ Ngai mũheani nĩkĩo tũrakorwo twĩka wa gũtwara mbura bũrũri witũ Jehova tũracokia ngatho nĩ thayũ Jehova bũrũri-inĩ witũ Jehova bũrũri wĩna thayũ makatira mena thayũ mĩcokoto nĩkũgĩa thayũ gatũrũme ka ũthingu kwĩ mwega nĩ wagĩrĩire Jehova receive all the glory and praise Jehova I commit everyone unto your able heart, Jehovah God. Every man, Jehovah God. Every woman, Jehovah God. That is taking this congregation, Jehovah God. The men of the Jehovah God. Jehovah King of glory. Lord, we can well and I will Jehovah God. You are getting the power, getting the battle, make out with you. We will not know what getting Jehovah. In the mighty name of Jesus. Sehemu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe
Jehova mutura muoyo twauga hakuhi nawe pamoja na wewe niho tukwenda na niho mwathani twina giikaro gitu muthenya wa umuthi ni turagucokeria ngatho kiroko kia umuthi Murungu mwega ni gukorwo ni ukoretwo hamwe na o umwe witu ni turagucokeria ngatho ni gukorwo ni utwarahurite ona ningi ugekira mioyo itu gukorwo iri muoyo ona ningi ugekira thiini witu ngaragu ona ningi ngaragu ona ugekira nyota wa kuigwa kiugo giaku na nikio kiroko kia umuthi twacoka kungana thiini wa giikaro giki twacoka kungana turita ndungata thiini wa giikaro giki mwathani niguo tukorwo turi hamwe nawe. Thank you mwathani because of your invitation atetoke turi na tunywe hatari thogora mwathani ni njui ni ingi muno mahutite ona ningi makanyota ona ningi ni ingi muno maretha thogora munene niguo marie ona manywe na niguo maikare na miturire miega no inde mwathani thank you ni undu wa invitation area iri thiini wa giikaro giki Ngai atetoke thiini wa nyumba yaku turi na tunywe hatari thogora baba ni turagucokeria ngatho ni gukorwo ni kuingi muno kwina maundu matarathi na mbere uria kwagirire Ngai ni andu aingi muno maracokete gwikirwo nduma thiini wa mioyo yao na ningi ngoro ciao ni aingi mekiritwo nduma maitho mao na gwakaga kuona kuria magirwo kwa makiurira muthenya wa umuthi ni aingi moreire ikeno-ini iria maracoka kugaramikire na mbeca nyingi muno mwathani iria iracoka gukorwo igitiga miturire yao na mogwati manene na mogwati maritu thiini wa miturire yao mwathani mwega aingi ni moreire ikeno-ini ciao maraya Ngai magacoka gukorwo ati thiini wa miturire yao mari na mirimo itarahonwo mwathani mwega aingi ni moreire thiini wa ikeno ciao mwathani ona ningi kirio marathimite nakio handu wa gutuika gia gugocithia thiini wa nyumba yaku Ngai giacoka gutuika ati ni gia gukurumithia ona ningi gia guconorithia no ithue mwathani ni tukite thiini wa nyumba yaku twina ngaragu na turi na nyota tukienda kugia na kunywa na kuiganira na kwara thiini wa nja ciaku mwathani mwega urokumio na ugirogocwo ni gukorwo twite tuke na hatiri thogora tutikire na thogora twina guo mwathani ni twihaririirie kuria na kunywa na tucoke kuma thiini wa nyumba yaku tugite ati na ningi tukanira na tonua twitu tukauga ati turi arathime na turi arathime kuna urokumio na ugirogocwo Jehova Ngai because of that invitation O Jehovah God. Thank you God, we give you glories and we give you honor. Netwoka mbere yaku muthenya wa umuthi tukiririkana ati theme ya muthenya wa umuthi ni godliness and contentment. God will bring healing and reconciliation among ourselves, O Jehovah God. Twagioka mbere yaku tukiuga ati o Ngai ona ningi koiganira na kiria Ngai utuhete muthenya wa umuthi nigo kurehe kihonio na ningi nigo kurehe iguano gatagati gaitu mwathani urokumio na ugirogocwo ni njuu nigo korwo ni tui ati tithero ciugo icio ni cikuingira thiini wa ngoro citu ona tungikorwo ni turabatara kuririkania muthenya wa umuthi Ngai no aturirikania na watwira ati koiganwo ni o Ngai na kiria utuhete mwathani nigo kurehe kihonio na ningi nigo kurehe iguano thiini wa miturire itu urokumio na ugirogocwo Jehova mwega mathaa maya ma mĩaraho ũmũthĩ nĩtwoka mbere yaku twĩ nĩtũtingiarĩirwo nĩ ũnyihu wa ngoro citũ mwathani nĩtwĩkĩte na ningĩ tũgathugunda maũndũ marĩa matakenagia we Ngai mwega twagĩũka mbere yaku tũkiumbũra na tũnua gwitũ tũkiuga atĩ Ngai tũtigogotua mũhenania tũkiuga atĩ ithuĩ tũtirĩ na mehia maitũ we are coming in your house heavily laden O Jehovah God and it is our prayer this afternoon Jehovah Father it is our prayer God that you'll help us, oh God, to lay down our burdens, oh Jehovah God, to lay down our burdens because we are tired of carrying them, oh Jehovah Father. Neturachoka koiga merigo yitu thiini mbere yaku Ngai merigo ya mehia maitu ya tukuithetio ni shaitani mwathani merigo ya mehia maitu ya tukuithetie na njira ciothe mwathani tukimenyaga ona ningi tutakumenya mwathani mwega twacoka guka kigongona-inĩ gĩkĩ gĩa sociani mathaa maya ma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũgĩkũria Ngai ũcoke gũtũhũmũkia tũgĩkũria Ngai ũkue mĩrigo itũ mwathani nĩtũnogete na tũtikwenda kũmĩkua rĩngĩ nĩtwacoka kũrehe mehia maitũ binafsi thĩinĩ wa mbere yaku Ngai tũgĩkũria mwathani o mũndũ ũrĩ gĩikaro gĩkĩ kũringana na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ Ngai tũngĩrocoka gũtuĩka kũhonio nĩyo mwathani tũngĩrocoka gũtuĩka kũhorithio mehia maitũ nĩyo mwathani mwega tũngĩrocoka gũtuĩka igongona rĩu rĩtiatuĩkire rĩa kũũrĩra thĩ mwathani nĩgũkorwo nĩ ũndũ ũrĩa
twendete thĩinĩ ona ningĩ mahinda-inĩ maya Ngai twacoka kũiga mĩrigo itũ yothe ya mehia o mũndũ binafsi thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani na tũgĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani Ngai tũgĩthiĩ na mbere na kwara hanja-inĩ ciaku Ngai Mwathani tũgũkorwo tũrĩ agĩrĩru gũkorwo tũkĩara hanja-inĩ ciaku Mwathani mwega nĩ tũrathiĩ na mbere na kwehera mehia ma family citũ Mwathani Ngai. We know that sometimes you are led by pride in our families, oh Jehovah Father. We know sometimes, God, we are there, oh Jehovah God, boasting ourselves for the blessings that you have blessed in our families, oh Jehovah Father. Boasting and being led by the pride, oh Jehovah God. Tũkehũra gĩthũri na ningĩ harĩa Ngai wagĩrĩirwo kũheo ũgooci Ngai. Twakoimithia ũgooci na ningĩ tũkegocithia na mairathimo iria tũrathimĩte thĩinĩ wa family. Thank you for those blessings that are tied in our family, oh Jehovah Father. Netũragũcokeria ngatho na tũgũthiĩ na mbere na gũkũhoya. Wohere mehia marĩa mothe tũngĩkorwo twĩ namo thĩinĩ wa family citũ Mwathani. Ta ithuĩ athuri nĩ ũndũ wa kwĩiga handũ harĩa igũrũ mũno. Tũkaga gũringithania na Jesu Kristo ũrĩa waumire igũrũ agĩũka gũkũ thĩ. Tũkaga gũtuĩka mũhano mwega wa mathomo marĩa tũthomaga Mwathani. Tũkaga gũtuĩka mũhano mwega wa maũndũ marĩa twĩrutaga na Jesu Kristo. Ate Jesu Kristo umire igũrũ agĩcoka gũka gũkũ thĩ. Akiuma kũrĩa kwarĩ ũthamaki mũnene agĩũka kũiganana na ithuĩ Ngai. Nĩguo mũndũ wothe ũrĩa ahana Ngai. O mũndũ wothe na ũhũthũ wake Ngai. Acoka gũtuĩka wa gũkinyĩra Ngai. Reke twĩrute na mũhano ũcio na thĩinĩ wa family citũ Mwathani. Reke ithuĩ athuri tũtige kwĩyambararia mũno tũkeiga handũ harĩa igũrũ mũno. Ũrĩa atumia aitũ matangĩhota gũtũkinyĩra Ngai. Kũrĩa ciana citũ itangĩhota gũtũkinyĩra Mwathani. Kũrĩa neighbors citũ matangĩhota gũtũkinyĩra Ngai. No ende Mwathani reke tũcoke gũkorwo tũgĩcuca thĩ. Na nĩguo Mwathani tũhana mũhano mwega wa Jesu Kristo. Tũkinyĩrwo nĩ atumia itũ, tũkinyĩrwo nĩ ciana citũ, ona tũkinyĩrwo nĩ arĩa mangĩkorwo magĩtũbatara. Na nĩguo Mwathani macio mothe Ngai twĩkũhoya tũkoragwo twĩkũhoya tũkĩmenyaga atĩ nĩ tũratwara na maũndũ marĩa magĩrĩire Ngai. Nĩ tuoka mbere yaku na ningĩ tũkehera mehia ma bũrũri witũ Ngai. Thengio Mwathani nĩ gũkorwo twarĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Na tũgĩkũhoya tũgĩkũũria ũcoke ũtũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na Ngai ti-itherũ nĩ wekire guo na ũgĩtũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. No ningĩ tũrĩ kĩgongona gĩa society Mwathani. Nĩ tũkũungana na makiri ma ndungata ciaku. Arĩa marĩ thĩinĩ wa maru mao Ngai. Makĩhoya nĩ ũndũ wa kuohorithia kwa bũrũri witũ Ngai. Makĩhoya nĩ ũndũ wa mehia marĩa mahetwo nĩ mekĩtwo nĩ bũrũri witũ Ngai. Makĩhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri witũ Ngai magĩkorwo matiragũkenia Ngai. Tũkĩambĩrĩria harĩ maũndũ ma extrajudicial Ngai killings, oh Jehovah Father. Nĩ tũĩ nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩtigĩtwo na atumia a ndigwa Ngai. Nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩtigĩtwo na ciana cia ngoriai Mwathani. Nĩ mĩciĩ mĩingĩ maracũthĩrĩria na barabara kaningĩ makarora makoria Ngai. Kaĩ ũrĩkũ maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere Mwathani mwega. Twakĩũngana tũrĩ thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ Ngai. Ona ningĩ tũrĩ thĩinĩ wa tene ya society Mwathani. Tũungane na arĩa othe maraugĩrĩria mehia marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri Ngai. Tũturie maru maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ Mwathani tũkoria atĩrĩ Ngai. Mwathani twohera nĩ ũndũ wa macio mothe Mwathani. Ona mĩciĩ ĩtigĩtwo na atumia a ndigwa Ngai. Mĩciĩ ĩrarĩra nĩ ũndũ wa ciana cia ngoriai ikĩaga gĩa kũrĩa ona ningĩ kana makĩaga school fees Ngai. Ona ningĩ maũndũ marĩa mothe maracoka gũthiĩ na mbere na mĩciĩ Mwathani. We ugaga ũrĩ mũtumia ũrĩ mũthuri wa atumia a ndigwa Ngai. We ugaga Ngai ũrĩ mũthuri wa ciana cia ngoriai Mwathani. Coka kũmonekania na kũmarathima harĩ maũndũ marĩa mothe marĩkaga Ngai. Tuĩkaga ithe wao no tuĩkaga mũthuri wa mahinda marĩa makũbatara Mwathani. Nĩ tũrathiĩ na mbere ona ningĩ kũhoya mehia ma corruption thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani mwega. We know that we are not directing resources to where they are desired, oh Jehovah God. Sometimes we are not doing what is good with our resources, oh Jehovah Father. Thank you, God, because you have blessed our country with all the resources that are needed, oh Jehovah God. But sometimes, almost all the time, those resources does not reach where they are decided, oh Jehovah Father. Mwathani tũracũthĩrĩria tũkona thera ndarĩ Ngai. Kĩrĩro kĩrĩa thero ndarĩ cimararĩra Mwathani nĩ ũndũ wa kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa ng'aragu na mĩrimũ Ngai. Mwathani tũracũthĩrĩria tũkona kĩrĩro kĩrĩa kĩrarĩrwo Ngai. Even for those people who are sick, terminal illness, oh Jehovah God. Because they lack medicine, they lack drugs, oh Jehovah Father. And it is not that those drugs and those resources are not there, God. But, oh Jehovah Father, those resources are directed elsewhere, oh Jehovah Father.
Almighty God, we pray for repentance this afternoon, Jehovah God. We pray for repentance, oh Jehovah Father, na tukashoka kuthekerera thiini wa giti giaku Mwathani. Tukihera mehia ma bururi Mwathani, na tukihera mehia maria mari kuo thiini wa bururi Mwathani. Tugicoka kuririkana ati ona mahinda ma Israeli ni wameraga ukaitwaraniria Mwathani. Reke rĩkorwo rĩrĩ ihinda rĩagĩrĩru rĩrĩa tũgũikara thĩ Mwathani. Let us heed to your invitation that we should sit down and talk to Jehovah God. Na nĩguo tũmenye kĩhonia kĩrĩa gĩkũhonia bũrũri witũ Mwathani mwega. Ũrokumio na ũngĩrogo ũcio Mwathani nĩ twehera mehia ma kanitha Mwathani mwega. Thank you Mwathani nĩ ũkorwo twĩtacirika. Sometimes we talk evil against our leaders, oh Jehovah Father. Sometimes we ignore the anointing to our leaders, oh Jehovah God. Kwambĩrĩria harĩ maherodas aitũ, kwambĩrĩria harĩ parish minister, oh Jehovah Father. Ona ningĩ gũthiĩ harĩ gũtongoria ikundi na andũ arĩa othe makoragwo magĩtũtongoria Mwathani. Sometimes we talk evil against them, oh Jehovah Father. And we know that it does not please you, oh Jehovah Father. This time, oh Jehovah God, in this altar, God, we repent the sins, oh Jehovah Father. We seek for the forgiveness of that sin of talking evil against our leaders, oh Jehovah God. And instead of that, God, oh Jehovah Father, we pray that you put in us that heart, oh Jehovah God. Ĩrĩa tũgũcoka gũkorwo tũkĩmathĩkĩra na gũtĩa ũrĩa mauga Mwathani. Na maũndũ marĩa mothe marĩkoragwo magĩtongoria Mwathani mangĩrocoka gũtuĩka ma kũgacĩra Mwathani mwega. Ũrokumio na ũngĩrogo ũcio nĩ tũgũkorwo nĩ tũĩkaine nĩ ũkũrathima kanitha witũ. Ona ningĩ Mwathani, after reconciliation, oh Jehovah God, after hearing that we are looking upon it today, oh Jehovah Father, we know, Jehovah God, that you are going to do mighty things in our church, oh God. Starting from our zones, oh Jehovah Father, to our district, oh Jehovah Father, to our congregations, oh Jehovah Father, to our presbytery, oh Jehovah God, and to the general assembly, oh Jehovah Father, so that those people you have put, God, to lead us, oh Jehovah God, they shall be respected and respected by everybody, oh Jehovah Father. We come before you this good afternoon, oh Jehovah God. We know that there are many things that are happening in our families, oh Jehovah Father. Gai ne turaigua thĩinĩ wa mĩciĩ itũ athuri makĩũraga atumia ao Ngai. Nĩ tũraigua na ningĩ tũkaigua atumia makĩũraga athuri ao Mwathani. Nĩ tũraigua ũndũ ũrĩa magigi mũno wa ciana ikĩũraga aciari ao Mwathani mwega. Tuĩka wa gũtuonekania thĩinĩ wa maũndũ mothe Ngai. Na nĩguo maũndũ marĩa mothe magĩkorwo makũrakarĩtie Mwathani. Today is our day of healing and reconciliation, oh Jehovah God. Today is our day of healing and reconciliation, oh Jehovah Father. Today is our day of healing and reconciliation, oh Jehovah Father. Na nĩtũĩ Mwathani ũtũigua, and we shall reconcile, oh Jehovah God. Nĩtũrathĩkĩra wĩtwa waku Jehovah Ngai ta ũrĩa wetaga ciana cia Israeli. We are ready for reconciliation with you, oh Jehovah God, so that those things which are not happening well in our country, oh Jehovah God, those things which are not happening well in our families, oh Jehovah Father, those things which are not happening well in our church, oh Jehovah God, that we shall have a new beginning, oh Jehovah Father, that we are looking forward to have a new beginning, oh Jehovah Father, in this altar of society, oh Jehovah Father. We continue repenting the sin of not discovering who we are in your kingdom, oh Jehovah Father. There are so many people in this church, oh Jehovah Father, who does not recognize their calling in the kingdom, oh Jehovah Father. And Jehovah God, we remember wakati tulikuwa tunaapa kwamba tutakutumikia. God, we started with a lot of energy, oh Jehovah God. And that energy continues diminishing day and day, oh Jehovah Father. It is our prayer in this altar of society, oh Jehovah God, whoever is represented in this church, whoever is represented in this service, oh Jehovah God, it is our prayer that he or she will discover his portion in the kingdom of God. Thank you, Father. Thank you, God. We give you all glory and give you all the honor. Ngai nĩ tũragwĩta nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa bũrũri witũ ũragerera. Ngai nĩ tũragwĩta nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. O we waheire Isaka kĩmera kwĩna riũa inene Mwathani mwega. Ona bũrũri witũ Ngai thutha wa gũtũohera na kũreconcile, Jehovah God,
Thayo uria turethe thiho mbere thiini wa bururi uyu witu Ngai ni turakurio twehererie ng'aragu iria nene iri kuo Mwathani. Angikorwo ni thakame iria itangitwo irarire tiri-ini toria thakame ya mbere yariragira Ngai thutha wa guitwo ni Kaini, o Jehova Ngai mũrũ wa nyina. Thank you, God, because you repent the sin, O Jehovah Father, of not being our brother's keeper, O Jehovah Father, of not hindering to the call that we should be our brother's keeper, O Jehovah God. No ni twagwita Ngai tugikurio na mirimu iria minene icokete gutoria andu a bururi uyu Mwathani. Terminal illness, O Jehovah Father, ng'aragu iria iri kuo na ningi umucukasuka uria ungikorwo uri kuo Mwathani. Mĩcemanio ĩrĩa ĩthiagwo thĩinĩ wa nduma ĩkĩbanga gwĩka bũrũri ũyũ witũ tumeisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. And we know that, God, you shall establish a very firm kingdom in our country, O Jehovah God, that will be led by the Holy Spirit, not us, O Jehovah God, that all the powers of darkness will not take their portion in it, O Jehovah God, but the light of the Holy Spirit will lead every aspect in our life, O Jehovah God. We give you glory and we give you honor. We also play in our families, O Jehovah God. Shothĩrĩria ciana citũ ũrĩa ciũrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia Ngai. Shothĩrĩria ciana citũ ũrĩa ciũrĩire thĩinĩ wa homosexuality, O Jehovah God. Shothĩrĩria ciana citũ iria ũrĩa ciagĩte gwathĩkĩra aciari ao Mwathani. Namo magongona marĩa mothe mangĩkorwo marutĩirwo ciana citũ nĩguo ciagũtuĩka cia gũtungatĩra kingdom yaku Ngai. Tumeisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Nĩtwamagithia hinya na nĩtwetie ciana citũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Ciana citũ itikũnyarirwo Mwathani. Ciana citũ nĩtũgũcithomithia ũrĩa igakorwo cirĩ maeranda cia gũtongoria kanitha wa mũthenya wa rũciũ Ngai. Ciana citũ nĩtũgũcithomithia ũrĩa igũkorwo irĩ ciana cia gũgatuĩka atumia ngiro thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai. Ciana citũ nĩigũkorwo ikĩrũgama itĩĩna-inĩ rĩa gũtongoria kanitha ũyũ thutha wa arĩa akũrũ marĩkia kwehera ũtungata wao Mwathani. Ciana citũ nĩigũthoma na nĩigũthiĩ na mbere. Ciana citũ nĩikwĩrũgamia na itikũnyarirwo nĩ Shaitani. Ũrokumio na ũngoro ũcio nĩgũkorwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Today is our day of healing, O Jehovah God. Today is our day of reconciliation, O Jehovah Father. And we know that we shall not go out from these doors, O Jehovah God, having not healed, O Jehovah Father, having not reconciled with you, O Jehovah Father. Thank you, God. We give you glory and we give you honor. Tũraũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri ũrĩa ũkũrũgama gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani na kiugo kĩrĩa ũmũtũmĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ na ĩkorwo andũ mena hakiri ciramathumbũra nĩ ũndũ wa maũndũ ma kwaga mbia, nĩ ũndũ wa inflation na nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo Mwathani. Ndacinyita mateka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. And we will not concentrate on anything else, O Jehovah God, apart from your message of today, O Jehovah God. Ngai nĩndĩrakũhoya ũtulivu thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ona mũtungatĩri ũmwe hinya wa gũkorwo agĩtungata kũringana na ũrĩa ũkũmũtũmĩte auge. Nacio ciugo iria ũkorwo akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ, reke icoke cia gũtuĩka cia kũgĩa kamweke thĩinĩ wa ngoro citũ. Ũrokumio na ũngĩro ũcio. Thank you, God, because we know godliness and contentment brings healing and reconciliation. We are ready for that, our God. For in Jesus' mighty name we pray and we believe. Father, you told igoro. Uthamaki waku nĩ ũke. Ũrĩa wendete. Wĩka gũkũ thĩ. Ũtũre wĩka gũkũ igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Na ũtũhere mĩthenya maitũ. Ũtũre ithuĩ twagĩra matuĩte. Ũndũ wa tũramagithia. Ũtũnũkie ũtũnũkagie ũrini. Nĩ ũndũ ũthamaki waku. Ona hinya. Ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen, amen. Kaitore timu ya praise and worship. Luhege ikarathi. God bless you, the praise and worship team. Tutwarithia wega ũguo. Nyinyi ni wa baraka. Thank you Mr. Kiambo. Tondu wa gutuhoera wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuina, kugoca Ngai. Na tukwambĩrĩrio nĩ arume othe, all men, tiara marĩ na uniform, mũndũrũme wothe ũikare. Amen, amen. Arume othe tumire tuine
all men aiko ciurigani nake mwire okorwo ni mundu rume please ni aumire ona okorwo ni mwanake urigani nake ni aumire ithuĩ tuke ha tuke tuinire Ngai ni muthenya witu wa P.C.E.A na nitukenereire our ladies Ngai akiumba thĩ second Genesis 18 na akiona ni wega mundu rume ndagaikare ari wiki akimumbira ki muteithia inyuĩ nĩ inyuĩ atũmbĩire agĩtũmbĩra ciana agĩtũmbĩra irĩtu agĩtũmbĩra atumia aitũ na nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ nĩ ondire thĩ ĩno ndĩagĩrĩire Genesis 2:18 koguo nĩ tũrenda tuge mũndũ ũmwe wothe ũrĩ kũu nĩ aumire tũine hamwe please Bwana asifiwe. Kanisa niinulieni mkono tafadhali. Haleluya. Hebu angalia nyuma, mbele, upande. Ukiona mwanaume yeyote, hata kama ni kijana, mwiragirwo ni gukorwo ari haha. Kule juu naona wanaume. Na tuwezi anza mpaka wateremke because we need all men. Huko juu, ni wengi sana huko juu. Hata ukiona kijana karibu na wewe, suronga. Mudurume. Studio, utuwekee wimbo. Nĩngũria arĩa mena maroon moke mbere nĩgetha yangi ona nyuĩ mwĩrirĩrie next time tũgakorwo ithuothe na maroon mbere mũndũ wothe wĩna maroon oke mbere rwĩmbo rũrũ nĩ akiniita nitaitika na version ya Gĩkũyũ koguo ti rũritũ ndĩramenya tũrĩ aingĩ na no nginya twĩyũrie hanini nyaga tũhe rwĩmbo na studio nao volume no kuraga nĩ merĩ ũguo tupatie song kwa screen Ngai wanjĩtire na niĩ ngĩtĩka ngũrutĩre wĩra waku ũrĩa wothe ũrĩheaga nĩ ndungata yaku kũna nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩngũhingia mĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩ njĩra ya ma nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩngũhingia mĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩ njĩra ya ma wazee tukanyage na nguvu ndeithia mũno ngwatanĩro-inĩ ino itu kugocitharie uhei muoyo na mũndongoria yumbũrage wega waku ithuothe nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩngũhingia mĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩ njĩra ya ma nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩngũhingia mĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩ njĩra ya ma Studio Tũrĩigagie mĩtwa yothe yatwĩtire na rĩtwa rĩaku tũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩngũhingia mĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩ njĩra ya ma nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩngũhingia mĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩ njĩra ya ma tũkongorie na ũtheri waku
nginya tũrĩkie wĩra wa thĩ tũke kũu mũciĩ wa igũrũ tũthamake nawe nginya tene na twakinya kũu gwaku kwega ũgatũhumba thũmbĩ ũthamaki na ũtwĩkĩre gĩcũhĩ gĩa thahabu tũinage ũgooci tene ona tene na ithuĩ na twakinya kũu gwaku kwega ũgatũhumba thũmbĩ ũthamaki no twĩkĩre gĩcũhĩ gĩa thahabu tũinage ũgooci tene ona tene. God bless you. God bless you. Tukae. Bwana asifiwe. Mutige tuhũrĩre rũhega. Na tondũ twĩ jama ya arũme nĩ tũramwĩcirĩtie, our lady is all in house. Tũkũmũrequest mũrũgame tũhoe tũmũhe kĩheo kĩrĩa tũramũreheire. Sawa? Na ndũgaikare thĩ ũtonete mũndũ mũpize mbegu akwete kĩheo. Rũgama tũhoere indo iria tũramũreheire tondũ nĩ tũmwendete. Kei tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha toka mĩaraho mĩega mbere yaku Mwathani tũgĩkũgoca. Twĩ jama ya arũme Mwathani nĩ tũkenete nĩ ũrĩa watũmbire Mwathani na ũgĩcoka gĩtũmbĩra ateithia. Nĩ kweli mũtũrĩre ũndũ ũngĩ mwega baba Ngai mwega tũtangĩrĩ nawe watũmbĩire marĩ our sisters marĩ our spouses marĩ Mwathani ciana citũ Mwathani nĩ matũmaga matũmĩrĩrie mũtũrĩre ũgatuĩka ũgathakara na ũkagĩrĩra. Rĩu Mwathani harĩ iheo tũmaharĩirie baba Ngai mwega tũrutĩte from deep from our heart tũkĩmahe baba ituĩke kĩrathimo na gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre wao twacihoera kĩongona-inĩ gĩkĩ ituĩke Mwathani kĩrathimo ona ũndũ wothe ũrĩkaga Mwathani thĩinĩ wa Mwathani nĩ kĩndũ kĩnini no tuĩka gwĩtheremia na gĩtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao reke hĩndĩ ĩrĩa kĩnyitĩte Mwathani kĩmwathagĩrĩra irathimo nĩtwahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo ũrĩa Mwathani na mũhonokia ngoro citũ anatwĩtĩkia amen. Mensi magũkũgerera kũrĩ inyuĩ makĩmũheaga iheo ici please. Haya, mwanaume yeyote uhakikishe uko na handkerchief umerekea already na umemappreciate. Umurumie wega. Murenegenaga muno niwe. Ndogatwarire waku tafadhali. Tondu kuri mundu ungienda atwarire wake, utwarire already umwambie this is a gift from P.C.E.A. Feel appreciated. Negoruta wera negoruta uria wothe we uriheaga nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩ njĩra ya na niĩ nĩngũruta ukamugeithia wega na ukamwira feel appreciated by P.C.E.A. na wengine tuende juu. Hakikisha uko na handkerchief na umepekea already na umemappreciate, umemwambia feel appreciated this day at P.C.E.A. Nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩ njĩra ya na niĩ nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩ njĩra ya na niĩ nĩngũruta wĩra nĩngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩngũhingia mĩhĩtwa yakwa yothe nyonererie angĩ njĩra ya mundu wothe wĩna ngacibu arũgame. Mundu wothe waheo kĩheo nĩ P.C.E.A. arũgame. Ta gĩke ũguo na uge mutikĩrĩ athuri wega mere rĩngĩ mere thank you. Asanteni sana. Amen. Bwana asifiwe. Amahura irohero ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Mwana marutĩte wĩra mwega na mũthaka
mutikwe rungi rwa kwaya mwathani arogocwo ndona na kwaya maji ya kuingiria heho mwathani arogocwo ngai nĩ mwega ũguo nĩguo ngai atuĩkĩte Bwana asifiwe tukamũgatha nĩ tondũ wa gũtũma tũke tũine haha tondũ githĩ tikĩrĩ kũngĩ tũngĩina agatũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩake tũmũinagĩre na tũmũgocage ngai gaka nĩ ga Stephen Irũngũ Mwathani agocwo kanitha mũrĩega mũrĩ akenu tarora mũndũ mũikaranĩtie nake ũmũrie kana nĩ mũkenu no mũrie akenetio nĩkĩ no mũrie nĩkĩ kĩmũrakarĩtie okorwo nĩ mũrakaru coke mwĩre nĩ ageithio nĩ Irũngũ akuma Kahawa Farmers kũrĩa Kahawa West ya Irũngũ nĩ mwarimũ Irũngũ nĩ counselor Irũngũ nĩ mũciari na Irũngũ egũkũ ũmũthĩ Mwathani agocwo nĩmũramenya wega ũmũthĩ thaa 8 kwĩna seminar ya parents ya teens na kwa wega wa Ngai nĩngũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩfacilitate ũhoro ũcio tondũ nĩngoretwo ngĩka maũndũ maingĩ mũno megiĩ youth na kwaranĩria na aciari mũno maũndũ megiĩ ũrĩa tũngĩteithia ciana citũ na ũguo ngĩka ũthuthuria wakwa nĩ nyandĩkaga mabuku koguo ibuku rĩmwe nĩ rĩakinyĩire pastor wa youth na akĩrĩthoma rĩtagwo character and discipline na akĩona maũndũ marĩa nyandĩkĩte maũndũ megiĩ drug abuse maũndũ mangĩ megiĩ maũndũ ma depression ũrĩa ciana irorera mĩtandao-inĩ ya thimũ na computer na gĩkĩona nĩ wega njũke ũmũthĩ ngĩtuĩke wa kũ-facilitate ngĩruta wĩra wakwa wa kwaria na ciana he maũndũ marĩa mara-affect ciana citũ mũno na ũndũ wa mbere ciana citũ nĩ ciregete gũkorwo ciĩna character njega na discipline no kaingĩ tũra-blame kinya society ũrĩa ĩhuana kuo nĩ kuonania ũngĩona mwana ndarathiĩ wega ũcoke wambe ũrore society ĩyo ĩ hau ũrĩa ĩreka ũngĩona mwana waku ndarathiĩ wega ona wewe mũciari wambe wĩrore so he scenario ĩmwe tũkoretwo tũkĩrora mũno tũgĩka research ya counseling andũ thikũ ici nĩ marathiĩ gũkena mũno irabu-inĩ ũkona mũthuri na mũtumia mathi matekwaranĩria kĩrabu na makua ciana igathake bounce councils mũtikwaranagĩria mũkĩingĩra kĩrabu mwanjĩrĩrie kũnyua njohi no mũkiuma nĩ mũratheka ũngĩra mwana waku ndakanyue njohi nĩkĩ no wote kũmwĩra koguo nĩ wega ithuĩ tũrĩa aciari tũkorwo twĩ role models gwĩ ciana citũ tuhote kũmateithĩrĩria he ibuku ndandĩkaga rĩtagwo The Role of Parenting na rĩ haha he maũndũ ndageragia kũrora niĩ ndĩ mũciari nĩkĩ ingĩka nĩgetha ndeithĩrĩrie ciana ciakwa na ũndũ ũmwe ndarorire ngĩmenya mũno nĩ very important nĩ gũtua mwana waku mũrata na kũgeria kũmenya njĩra iria ũngĩgera nĩgetha mwana waku agakwĩraga maũndũ marĩa aragerera tondũ rĩngĩ mwana waku no akorwo nĩ aranyua ndawa cia kũrebia no ndũĩ wĩ mũciari tondũ mũtiaranagĩria koguo nĩ wega mũno tũkaranagĩria na ciana citũ tũkamenya maũndũ marĩa mekuo na tũgagĩka research itũ tũrĩ aciari nĩgetha tũhote kũmateithĩrĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũragia ciana mũno nĩ maũndũ megiĩ performance ya mathomo ciana nyingĩ nĩ iragwa mũno thukuru igatuĩka very depressed na stressed koguo nĩ wega mũno tũmateithĩrĩrie ũgerie gwĩka research mwana waku ũngĩmũteithia atĩa nĩgetha akorwo nĩ areka wega thĩinĩ wa thukuru tondũ nĩ tũĩ wega 844 no nginya mwana eke wega na nĩ ngoretwo ngĩmateithĩrĩria mũno maũndũ ma kũmamenta ũrĩa mangĩthoma nĩ nyandĩkĩte mabuku maingĩ mũno ma studying revision techniques maũndũ ma mathematics study guide nĩgetha hote kũmateithĩrĩria tondũ ngoragwo ndĩ mwarimũ wa mathabu maũndũ macio na mangĩ maingĩ ma depression ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria na ciana citũ nĩmo tũkwarĩrĩria mathaa macio ma thaa 8 nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩhota kũmateithia nĩgetha ciana citũ cikinyire ũrĩa Ngai augĩte tondũ ibuku rĩa Ngai rĩrauga atĩ ona ũtanaciarwo ona ũtanaũmbwo nda-inĩ ya mamu wanyu nĩ ndakũĩ na ngĩgũtua ũtuĩke mũndũ wa bata thĩinĩ wa thĩ ciothe
Kuni kuonania mwana wothe agiciarwo ni akoragwo na talent yake, ni akoragwo na gift yake, na ni akoragwo na uria agirirwo ni gwika. No ciana nyingi ni cirorira gatagati-ini tungika atia nigetha itikore. Koguo maundu macio ni tukwaria. Mundu ungienda mabuku makwa, ndina mabuku ta mugwanja uguo, ndina table haria nja, ni tukwaraniria mathaa macio mangi. Ngai amurathime. Amen. Na Ngai akurathime. Na gwike wega ndu aginya wa wira ucio wa goro raruta wa gutara na kumenyera ciana iria Ngai atuhete cia teenagers. Maida maya ndenda kuhelda karaja ndiramuona katuigwe tukimenyithio maundu maria mari mbere itu. Oh, okay, sorry. Kwaya nĩ itanyire kũgoca Ngai.
Nimewaita kuwa wavuvi wangu, shusheni nyavu zenu, msiogope. Japo bahari imechafuka, niko pamoja nanyi. Nimewaita kuwa wavuvi wangu, shusheni nyavu zenu, msiogope. Japo bahari imechafuka, niko pamoja nanyi. Watu wangu wanaangamia, nimewaita muwaokoe. Shukeni vilindini vya giza, shusheni nyavu zenu. Watu wangu wanaangamia, nimewaita muwaokoe. Shukeni vilindini mwa giza, shusheni nyavu zenu. Tufani hata mawimbi zitavuma, shusheni nyavu zenu, muwe jasiri. Vukeni hata ng'ambo ya pili, muwahubirie wote. Tufani hata mawimbi zitavuma, shusheni nyavu zenu, muwe jasiri. Vukeni hata ng'ambo ya pili, muwahubirie wote. Watu wangu wanaangamia, nimewaita muwaokoe. Shukeni vilindini mwa giza, shusheni nyavu zenu. Watu wangu wanaangamia, nimewaita muwaokoe. Shukeni vilindini mwa giza, shusheni nyavu zenu. Kusanyikeni wote, muwe tayari, wala msiogope nguvu za giza. Yesu ni yule aliyeshinda, shusheni nyavu zenu. Kusanyikeni wote, muwe tayari, wala msiogope nguvu za giza. Yesu ni yule aliyeshinda, shusheni nyavu zenu. Watu wangu wanaangamia, nimewaita muwaokoe. Shusheni vilindini mwa giza, shusheni nyavu zenu. Watu wangu wanaangamia, nimewaita muwaokoe. Shukeni vilindini mwa giza, shusheni nyavu zenu. Tuwapigie makofi vizuri na poketi. Ngai amurathime na mwike wega na mwongere hinya wa kumugosha. Tuthima tangatho-ini tugitongorie ni
Elder Dewa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa P.C.E.A Sunday, tuigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire handũ-inĩ ha chairman witũ na kĩama gĩa athuri Council of Elders na LCC. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa service ya ũmũthĩ ya Gĩkũyũ, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ, twende kũmenya kana twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere kũhoya na ithuĩ, no ngũria ũrũgame, kana ũkoragwo ũrĩ wa gũkũ nĩ ũrathiĩte kwa kahinda nĩ wacoka, takuuliza tu simame tukukaribishe kirasmi. Visitors, tuko nao. Wageni, kwaya. Karibu sana mgeni wetu, angĩkorwo woka wikara mwena ũyũ na nĩ ũretha kanitha ya kũhoera, look no further, karibu Sociani. Angĩkorwo nĩ gũcera ũcerete na nĩ gũcoka kũrĩa thomagĩra, nĩtwagũtũma na ngeithi citũ cia wendo kuma kanitha witũ wa Sociani. Twĩna mbere na matangatho kuma our session clerk together na P.C.E.A matwĩra ũhoro wa Light of Passage program, gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. The session, in partnership with the Presbyterian Churchmen Fellowship, P.C.E.A, is pleased to announce that the annual Rite of Passage for the boys is scheduled to start on the 7th to 17th December 2022. Registration is Kenya shillings 500 and charges is 11,500, totaling 12,000. Registration is ongoing in all the three congregations by the P.C.E.A officials and the parish office. Kindly share this information widely. Signed by our session clerk, Elder Grace Washira. Koguo marĩhi nĩ magũithĩtio kuma harĩa mararĩ magoka 12,000. Kuma Women's Guild Desk maratwĩra alternative Rite of Passage ya girls ikambĩrĩria mweri 14 wa December nginya mweri 17 wa December, na marĩhi nĩ 5,500, 5,500. Arĩa mena ciana cia class 8 nĩ mũrorio nĩ Christian Education mũheane marĩtwa manyu nĩ ũndũ wa success cards tondũ igeranio ciĩ hakuhĩ. Teens seminar, twĩna mara mangĩ kuma gwa session clerk gũthoma ũrĩa marĩ. Receive Christian greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. There will be a seminar for teens parents on 6th of November, mũthenya wa ũmũthĩ 2022 at P.C.E.A Sociani Church at 2 p.m. Lunch will be provided at exactly 2 p.m. Koguo tutikainũke nĩtũkorganizĩirwo lunch nĩ ũndũ wa seminar ĩyo. Among the topics to be covered include depression in teenagers, how to handle them, drug and substance abuse, teens parents relationship, and others. May God bless you as you purpose to come and be enlightened. Yours in Christ service, Elder Grace Washila, our session clerk. From Umoja Wedani Sacco, to all members, to members Education Day and Free Medical Camp. This is to cordially invite you all to Members Education Day that will be held on Saturday, 12th November 2022 at 8:30 a.m. at P.C.E.A Umoja Church. We shall be having a free medical camp. The following services shall be offered: RBS testing, breast cancer screening, COVID vaccination, vitamin A administration, among others. All MOH guidelines will be observed,
and you are requested to tag a friend. It's signed by the Honorable Secretary, Benson Joroge for Umoja Wendani Sacco. Tuina kadi twadikirwo haha, a very beautiful card. Nagudo Moriere, P.C.E.A. Sociani, I'm thankful to you for brightening my days and supporting me through troubled times. Thank you so much from the bottom of my heart. This is from Esther Mwangi's family, ule tulishikilia juzi. Nturamenyithio ni wa session clerk ati muthenya wa mweri 12 November 2022, that is coming Saturday, tugakorwo na mucemanio witũ wa finance and session kuria kanitha witũ wa Tasia na ikajiriria thaa 1 ya kiroko. So starting time is 7 a.m. Mahoya ma district mekuo mothe otoria murabangite in your respective districts. Tuna mara mangĩ kuma session clerk na guthomoria mandĩkĩtwo na muthikĩrĩrie very carefully. Elder John Jogonas Goge, retirement. Receive greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Elder John Jogona Goge was inducted to the Lord's service on 14th April 2002 and has faithfully served the parish in various capacities. He has attained the retirement age. The session is pleased to announce that he is due to retire from active service on 27th November 2022 at P.C.E.A. Sociani Church starting at 9:30 a.m. The parish invites all congregants, districts, groups, and visitors to participate in this very noble cause. Plan and purpose to be part of the team to appreciate his selfless service. 1 Thessalonians 5:12. Now we ask you, brothers, to give recognition to those who labor among you and lead you in the Lord and admonish you. 1 Timothy 5:17. Let the elders who rule well be counted worthy of double honor, especially those who labor in the word and the doctrine. It is signed by our session clerk, Grace Washila, of our parish. No Jody Elder Jogona, just for identification, or Kokuli Modotamoe, Arogame, a wave congregation. Nigotumenye Nutrali Horowak. Elder Jogona, kindly, just wave the chart. That is Elder Jogona. He is our senior, that is what we call him. And he has been in that service since 2002. Macio nĩmo matangatho matumana mo mũthenya wa ũmũthĩ. Hangĩgĩa ũndũ ũngĩ nĩtũkũmũmenyithia na tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Harĩ twajĩtagwo Samson Ndegwa nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ngwĩta Elder Patrick oke harĩ maũndũ merĩ agũtũtarĩria na njĩra ya mwanya. God bless you. Kĩgeithie yugo nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogoco. Mwathani arogoco. Mwathani arogoco. Cokia thutha hanini. Geithia. Cokia rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani geithia. Amen. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Wiki ĩrathirire tũthiĩte mathiko maita merĩ na thuria ya kanitha na andũ acio makuĩte matingĩhota kwaria na matingĩhota kuoya moko, matingĩhota gũtheka, matingĩhota kũhũra rũhĩ. Rĩrĩa wĩna hinya umenye nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo ũguo. Tondũ wa mũgeni ũmwe ũmwe njĩtagwo Karanja ndĩ mũhonoku na ndarũgama nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ tu, ndagĩka nini mũno tũtigathũkie mathaa. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ kanitha witũ ũtongoretio nĩ chairman witũ na athuri a kanitha nĩ tondũ nĩ monire nĩ wega tũgĩe na mwako mwerũ ũrĩa ũgũtũma tũgakoragwo tũgĩkena twĩ kanitha ũyũ nĩguo tũkaga nginya kũbanga raini tũgĩthiĩ mwena ũyũ wa wabici cia mwena ũyũ. Ũrĩa ndamwĩrire Sunday gũkũ thĩ twĩna cioro 8 cia bata mũno na njega. Twĩna handũ ha gũcenjeria ciana citũ diapers na ha kũhurũka na mũndũ angĩenda nginya na gwĩthamba. Kwĩna maĩ mahiũ megũkorwo me mwena ũcio, Ngai nĩ atũrathimĩte na mwena ũcio. Cioro cia thĩ nĩ ithirĩte na ndoria charity ndoria patroni mũrata wakwa wa Umas Good tondũ ciaro cia thĩ nĩ cia ladies nĩ da request
na atumia aitu matongoretio ni charity witu wa Must Good rugama patron ni kumwirite thaini wa thaa wa githungu mwaikara thi mugotwera ciaro cia thi mugotuteithia atia niguo ithire ni tondu kuria ni tukumomora within 2 weeks to come kuria ni kuramomorwo guothe kuringana na rutha ruria tuhetwo ni chairman witu na athuri aitu a kanitha niguo tuhote gwaka guku turikie cioro ici niguo ciana citu itikone thina ikara thi na Ngai witu akurathime kioro cioro cia iguru ni cia P.C.E.A iri tongoretio ni patron witu Elder Sharago ni irathirire ore togire Sunday thaici ngemoramorore mutingiona no already slab ni rahurirwo na ni gwenda tuhurire mwathani witu ruhi tondu gutiri kindu kiega ta kuga na gwika ongerera ruhiro waku tiga gikoro ni wega asanti guku nikuo gwitu guku nikuo tuguikara guku nikuo turathimirwo guku nikuo tukurathimirwo guku nikuo tuwikira mohiki guku nikuo ciana citu igwikira maundu manene ni tondu tuhetwo ni Ngai riu kumania na hau kanitha tondu cia rume ni thiru cia iguru cia tumia ni irathirire turathie maobici gwenda kumutangathira chairman mahinda macio manini dauma haha nja kurigana rutha rwaku ni ndeka kindu gitagwo consultation na ma patrons maitu ni tondu ni maobici maguko iguru maobici maitu no gukoroga tugwikira slab na Saturday God willing no korwo ni mugwitikira tondu guku ni gwitu ni kwanyu ni tukahura slab Saturday tugakona slab igi ya keri na ni maobici matheri maobici macio ni mau P.C.E.A Women's Good choir health board evangelism church school Musamaria board group ciothe nginya brigade twina obici kuria iraganio na njira iria muthiaga bengi mukona itiraganio na mahiga ici ni kagayo guo ugatonya hau uguo ikagayo kaundu very unique mwaka uyu ni mwaka turaugire ni wa international ni mwaka andu maragiria kuthoma uguo matire mao menya wega no ukumenyeka wega twarikia ni tondu wa mwathani tuhure mwathani turuhi grupu itu itongoretio evangeli ya kindu gitago development itongoretio ni chairman witu our able chairman bwana Daniel Rugama na korona mundu witago Kimani wa Johi na Emma acio guo ni tuikarite thi na tukona haha gutiri undu ungi no kurikia turarikia ikarathi chairman ikarathi bwana Johi kaundu kanarua muno ni ati rucini ni njaririe ni heiro rutha ni chairman na Elder Saito na ni tuheiro kindu tuheiro thimiti 30 hurai ruhi iyo ni kurekia wika uguo ni muwe kawaida hurai tuheiro thimiti 30 tuheiro thimiti 10 ni tuheiro rori ya mahiga ni undu wa kwambatia maobici macio inyue na inyue atia gwenda gwita Mr. Mwangi Samuel Mwangi na family yake moke haha na family yake ukamwanake wao uka family that family to come here chairman kaundu kanarua muno kaba turathimiro nyumba ya mwathani andu manarigo thiri ni kuheana arocini tumoririe atiriri aria mokire kuheana rocini ri mauma tuge atweri andu aria mokire ri na ni moikaine muno na ria mokire ri tugire tumerire iraia andu marathimo twauga marathimo mundu urehire thate tugire arathimo koguo ekuheo double portion aheiro cigana ekuheo mbeca iria rutire uhure maita na igiri na ni wiki ino inyue ndenda kumwira atiri family ino ndamuhe thiko 40 then wa Biblia thiko 40 ciari thiko testing Jesu Kristo andu ciana cia Israeli ciaikarire thiko 40 weroini thiko 40 kuma muthe mweri cigana ndirenda mukagana kiama no korwo ni kuri Ngai matuini no korwo nginya ndeo nda wanyu okorwo muri kanitha uyu na ni mukera nginya athuri kanitha muoka kuruta wira uria Ngai witu akumwika mukwenda gutuhe ki inyue family ino tondu twabangite na inyue mukwenda gutuhe ki niguo turikie obiciria this office na mwanake uyu turamwika kindu to recruitment thiku ciake cia hia no yuka haha mbere Ngai nĩ mwega kamutekwaria Ngai nĩ mwega ihindi ciothe ihindi rĩa kũrarĩrwo ihindi rĩa gũkuĩtwo
Ehede no mutarakena. Kihurira Jesu ruhi. Aria matanjui gitagwo Mwangi. Kana ithe wa ihe nyingi na kairitu kamwe. Na nĩ nyendete Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnginyeria mahinda maya nginyĩirio nĩ Mwathani. Ũguo nĩ ndĩmuonaga ngakena hĩndĩ tuoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndona ũrĩa mũgocaga Ngai ngera Ngai amũrathime. Ũguo we ũgocaga Ngai, Ngai nĩ akũrathimaga nĩ tondũ ona nĩ njiguaga ndaihũrĩrĩrwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ũguo Ngai atũrathime. Na ithuĩ to nĩguo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na maandĩko moigĩte mũtikanoke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai moko matheri. Ũguo nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrenda gwakwo, twerwo kwĩna mawabici marakwo, niĩ na family yakwa without consultation of anybody. As far as I'm the king of this house, niĩ ndoiga nĩ tũkũrathima kanitha wa Mwathani na ngari ng'ima ya kagoto, gĩtata kĩrĩa gĩũkaga kĩihũrĩte. Ũguo nĩ tũkũheana ngari ĩmwe ya kagoto na Ngai nĩ akũmũrathima. Ũguo kwabatarania kana nĩ rũciũ mũgakoraga itĩtwo haha rũcinĩ na Ngai amũrathime. Tumahore rohe chairman wakwa ngwiciria nĩ atambũrũkia nĩ amenya nĩ ukuma twarikia umenye iyo ngari nĩ mbeca cigana na twenda matuhe ngari ya kurikia wĩra wothe tutirenda igĩrĩ maturingĩre ĩrĩa nene piu hena mũndũ ũngĩ ndikwenda kũhinyĩrĩria mũndũ hena mũndũ ũngĩ na yauga wega mũno niwe mwene mũciĩ na niĩ evangelism nĩ yakwa nĩ niĩ patron wayo 10,000 ndakĩũria ona nĩ niĩ patron wayo 10,000 tocaria obici tuharia etuguai tuhorohere wega nĩndeka consultation na elder witũ Margaret na chairman witũ Paul na health board nĩ megũtũhe ciringi 10,000 ũrairohia wega andũ a Ngai nĩ obici tũraka haria nĩndeka consultation na patron witũ wa Christian education na njĩra mena mũcemanio ũmũthĩ koguo nĩ egũtũhe indo nyingĩ mũno mathi mũcemanio tumahũre rohi nĩndeka consultation nyuma gũcaria elder Joe patron witũ wa church school nĩ megũtũhe 20,000 nĩndeka consultation na elder witũ wa youth ajera matikarĩta wega mũno no nĩ megũtũhe ciringi 5,000 rĩu waikara ũguo brigade dinarĩria patron nĩ tũkwaria nĩ megũtwĩra Samaria board nĩ mũgũtwĩra na no ũmũthĩ nĩguo tũhote gwaka maobici maitũ Sunday God willing consultation nĩ ciothe twĩkĩte nĩ tũgakorwo tũkorogete slab ĩyo ĩngĩ ya maobici rĩu tũcarie indo iria ikũgayania kũrĩa igũrũ Ngai tũmũrathime na mwĩke wega ũũ nĩ wĩra wa Mwathani hena mũndũ kwenda kũhe kĩndũ ni rũcinĩ nĩ heirwo thimiti cigana ona kagendo mana nĩguo ngũhũthagĩra maingĩ ũkaohe tu please ndigagĩconoke ũkamwana witũ ũkaohe nĩ ũngĩkũhe ũkakagendo ũkora kagendo ndũke mwana witũ na niĩ ndiĩ ndagũtiga ũheaga kũhe nĩ ũngĩkũhe kanyamũ tũhũre plaster nĩ ũngĩkũhe Albert Albert thank you tũhũre mũthuri ũcio rũhĩ please mũhũrĩre irũhĩ ma Ngai wa matu-inĩ ma jamba njaga ũguo abotige ũkakagendo please ũkamwana witũ ũkĩrĩ mũrathime nĩ Mwathani ngwĩraga ũtwĩkanagia rĩu ũndakaragĩra no kwĩra ma ũtwĩkanagia bũrũri ũyũ torĩa ũkwenda Turkey na kũ China Dubai ũtwĩkanagia torĩa kwenda weciria nĩ hinya waku kũrĩ andũ mangiuga ndũgatwĩkanie Ngai ũmwĩtaga ũ mũngĩmũrora weciria ona no ta haica igũrũ kĩrathimo-inĩ haica haha igũrũ haha nĩyo hena maũndũ mothe kagenda hapa ndiye utakuwa ndũgũkũra we ũgũtũhe kĩ mwana witũ 10,000 nĩ twaheo nĩ Albert
already 10,000 here. Muhure irohi. Ngai akurathime na family yaku na mutore murathimitwo ni Jehova. No ngiorahe. Niko hinyagiriria muno no ciage kwire. Uhana we murathime na we murathime na we murathime maita million. To heido. Nengo mwe 10. Ikumi ni muthangai, ikumi ni Sade no warutite no riu nie twenda kama obici haha maobici ma no maria orithiaga nginya hari iguru no gekate ni ona gutira makania kurathimo no ya andu matigananaga twekere ratohe 10 ni ciringi 10 kana mihuko 10 ngiri 10 tumuhure rohi. Thank you bwana madam Kagedo ngai atore akurathimite nogi to hano guo ri nogi bas mundu wa guoko kana mundu wa moko ni ciringi 100 marata wakwa ndangega uka Albert uka mucene uka Albert mucene uka marata wakwa is my friend oyo na ndangejambia kana nume is my friend na dio ora tokuga ore marata wakwa niturikia mundu wakwa ma niturikie hekanyamu Giri ikomi. Ngai akurathime na family yaku. Hena mundu ngikonyongerera. Ona then oka. Amen. Tuhora irohi. Oka yes. Turega ukana niki. Ide ukaiki oka. Ne consult. Diho. Oh, haisa ho aroka maina. Oka. He mundu ngi. Acia ngikwire. Ando no mona ucio elda arutaga akiaga ucio haha tigokia acira mahe ndenda morore muno kurura ithi kuhote prophetic words demugere ona iho ngiri 10 ona nenyite kai mwathani lathimo ne family chairman ciandikirie hau ni undu wa mathana ndikwenda kuhitia family no makanina mwaka Sunday na niguo tugakorwo na muthenya munene muno wa district yitu ya kanisani ku celebrate mwaka umwe wao na mararikanire chairman sorry mutikajigue mararikanire na brother yao mutungatiri brother yao no gatuhunjiria Sunday na niguo magakorwo makirikia mwaka umwe wa uhiki wao ko twina celebration ya 1 year Sunday guku na nimoka oka chairman riu menye wekuga na ni ndauga tondu riu na menye tukiri nawe ngiri 18 bas horai chairman rohe ngiri 10 riu ona nini ndo adoketio ciringi ngiri 10 ndo adoketio hiyo pesa ikuja hata kama ni leo tunaipeana 10 turikie wira ucio wa mwathani ici toka menya hariko iga haho anokerehaga wengine wenye wataweka hena mundu ngiturikie no adocio no watwandikira ciandikirie hau ngai witũ mũrathime na mwĩke wega nguga atĩrĩrĩ andũ a moko nĩ ciringi 600 temaitemi 600 600 fundi nĩ ciringi 1,200 mũndũ fundi ũratororera kana engineer witũ kana foreman nĩ ciringi 2,000 temaitemi andũ mathiĩte harĩa mũno na magatũhe mbeca rũcinĩ ndiamenya nĩ cigana temaitemi ũkanjũria temaitũmi itemi kwaya nĩ njugire nĩ ngwĩrwo nĩkĩ mũratũhe kwaya tatemaitemi okorwo tatemaitemi muone ũrĩa mwathani ekaga nĩ ndarĩkĩria hau ici ngũiga kũ ikororo haya acia rĩu kau ka mũico nĩ atĩ elder witũ kũringana na marũa maitũ marĩa tũhetwo nĩ session clerk witũ Elder Grace oka Elder Jogona kuja kuringana na riboti ĩrĩa itukinyeire nĩ atĩ muthuri ũyũ
wito wa kanitha ti wa district ya Thawabu muthuri elder wito ordained elder of P.C.E.A Society Church. Therefore ugu ni kuga atiriri ni wa district ciothe kanisani Kibagare Tumaini Upendo Mwangaza ni wa district ciothe na icio ciothe anatungata ihinda ni kinyu ria niguo oka mam thengio era charogo oka maitoka tadikiriria elder ti wa district ni elder wanyu wa P.C.E.A Society. P.C.E.A Society elder wanyu wa P.C.E.A Society. Elder witu atugatite 20 years plus. Matugatite 20 years plus. Leu retirement yao ni iranuga todo ni amweri 27. Na chama ne jugire na dinauga na oru. Ne jugire ithuire ria twathire kanisani. Ta elder wa kanisani. Ria twathire ne ndiredire andu wa kanisani. Na secretary witu haria. Twe na igongona ria elder witu ni araritaya na ni elder wa P.C.E.A Society. Tu Athawabu wa P.C.E.A Society. Na turauga twiharirie 2,000 1,500 tukebaga na elder witu. Gutire kindu tungata komahe niwe wari chairman guku miaka mingi. Kanitha uyu ni watucorithirie uguo hana niwe wacorithirie chairman. Gutire kindu tungata kumuhe kiega ni ati mweri 27 niguo akaritaya officially. No ti munogu no niguo akaritaya na tikuwa ati eritaya ne guthie ari o guku no niguo akaritaya officially. Murorio na giteo group ciothe mwifange district ciothe mwifange elder wanyu wa kanitha witu wa P.C.E.A ni araritaya tugoka turugamite wega turehe indo nyingi fiu. Group iria tuhetwo rutha ni session clerk tuthondeke ginya ni tuhetwo ginya marua ma guthondeka group kanitha ciothe congregation ciothe citu ithatu Sociani Tasia na Judea. Rutha ria tuhetwo ni session clerk ni ati ni igongona urikagira muno makiria to kanitha ciothe igathoma guku mweri 27. Gutire kundu kungi gwathio guku nikuo gwakorwo climax ya retirement ya elder witu John Juguna wa Ngugi niguo akaritaya na ntrorio tugoka twiharirie wega. Mwenda kugura kindu kiega kia retirement gurai no mugiritie mugure gumboot mukuajo ngofia ila nene oguo maitu itu agorero kindu agorero gicuka gitege ta gia kagendo gitege kia fio kiega oguo agorero gitege kirahutia cuka oguo oko ni gitambaya cia ta kiria gitago mutumia ora wa itambaya ikundo nyingi ta gwatia maduri oko ni kireta bakia maduri oho gitambaya kia maduru kiambiriria haha gigathi oguo tondu ni maitu witu ni mahotanite makauturera atmahuri rohi na gutiri hindi ingi ukamuhe kiria utangenda gwiko ira niguo twathoma tukauga uria utangenda gwiko ndukaneke mundu. Riu aya ni matwikite maundu mega muno matingirihika ni twika hindi yo tuke to grace occasion yao ya muthenya ucio wa mweri 27. Ngai itu ni akamrathima, Ngai itu ni akamwika wega ugisupport ndungata ya Ngai. We wanagia kanyamu ugita kanyamu nundu woyo riria anoka ha agatongoria chairman wanyu na mukarathimo ona ni ndathimeirwo nginya hau uguo ni undu wake. Ngai akurathime ndiagwiciria muno wega murathimo ni Ngai na mwike wega ikarai thi. Mwathani arogocwo. Bana asifiwe. No tuthiite ro wega. Thank you ntondu wa maundu macio twamenyithio tondu mothe ni maitu na ni mega. Thank you Elder Sam. Thank you Elder Kalaja. Elder Kalaja tutirikagiriria muno nginya turathimwo ile ya kusukumwa ndio ubarikiwe. Na tutikoragwo na bala nake. Mwathani arogocwo. Twenda kuhoera ciana iria ire guku iria itari Sunday school tutongoretio ni Elder Kimani. Ciana iria ciguku please narua mathaa matire mwena witu ile ho kigongona ile ikurehwo ni aciari nigetha tulu mahoera kirathimo. Ciana ni ciuke rehe ciana.
twanao twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu, Jesu magĩtũgiria. Rekei twana kaitu, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Yes, tutasimama. Ragaha haiguru, rehe kana. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, ngũmonogocira gũcokerera. Nĩ tũkũneana ciana ici citũ Mwathani moko-inĩ maku Ngai, na ta ũrĩa Ayubu atwaraga ciana ciake moko-inĩ maku Mwathani, na agacithaithanĩrĩra na akahera mahĩtia mao. Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũhera mahĩtia ma ciana citũ marĩa mangĩkorwo mekĩte. Mwathani, nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre kũmatheria, wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twauga nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa ciana icio tũhete ici ci haha, iria ci macukuru, ona iria cirathiinĩ mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wacio. Nĩ twahoya Mwathani ũciehererie mĩrimũ, nĩ twahoya Mwathani ũciehererie maruo, na ũcirathime na ũciĩke wega. Aciari a ciana ici Mwathani twamahotha moko-inĩ maku, wĩtĩkĩre kũmahe indo cia gũtungata ciana ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa metereire kũgĩa ciana Mwathani, nĩ twamahotha moko-inĩ maku Ngai, tũkahoya ũmehererie maruo, ũmehererie mĩrimũ Mwathani, na ũmarathime na ũmeke wega. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani, kũrĩ merirĩirie kũgĩa ciana marĩ atumia marĩ athuri, Mwathani nĩ twahoya ũigue mathaithana mao Mwathani, na ũmahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao. Ciana iria ci macukuru Mwathani, twarie thakame yaku Ngai igũrũ rĩacio, tũkahoya ũmeke wega na ũmarathime. We want to declare that God, ciana ici nĩ ndathime, cirĩ macukuru, cirĩ mĩciĩ-inĩ, na kũrĩa guothe irĩkoragwo. Guoko gwaku Ngai gũtũre kũrĩ igũrũ rĩao. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. God bless you. Amen. Tuwapigie makofi wakikaa. Kuwabariki sana. Idarili turenda kugoca Ngai na indo iria tuhete. Tondu ni atwikite wega agaturathima. No matuko manini kurari na rukungu ruingi. Mwathani ni atuhete mbura. Ona gutwika ti mbura aikiri nene, no ni tucokeirie Ngai ngatho ni tondu ni kurite. Mwathani arogocwo. Ithiĩ nĩ ndagũcokeria Ngai ngatho naguo. Rĩu tũkwenda kũria Elda Shalago tutware gĩkĩro kĩu ya kũgoca Ngai na indo iria atũrathimĩte nacio. Karibu Elda Shalago. Mwathani akumio nĩ mahinda mangĩ mega ma kũgoca Ngai na indo iria tũmũreheire. Tũkwambĩrĩria na gĩcunjĩ gĩa 10, 10%. No tũrĩhe na through pay bill arĩa twĩkĩtie ũguo within a week, arĩa tũreka ũguo na arĩa twĩ nacio bahasha. Please tũhiũhe nĩguo tuone mathaa ma kũhunjĩrio. Na tũgĩka ũguo no tũkũharĩria acio nĩ mokage. Nĩ twĩ na andũ a Thanksgiving ma kuma thutha mĩhothi ĩno ĩngĩ. Tũcoke tũririkane ũmũthĩ nĩ mũthenya wa P.C.E.A. Ũmũthĩ twĩ na bahasha tũhetwo ciandĩkĩtwo P.C.E.A. Bahasha ĩyo mĩandĩke marĩtwa maku. Gũtwĩkĩria kĩndũ kĩega, nĩtũkũmĩhoera twĩ P.C.E.A. na tũkwandĩkĩra message. Warĩkia gũtwĩkĩrĩra kĩrĩa tũharĩrĩirie gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. P.C.E.A. yaneka maũndũ maingĩ thĩinĩ wa kanitha nĩyo yakire rũgiri rũrĩa, na kũringana na indo iria mũgũtũhe noguo tũgwĩka maũndũ manene. Koguo mothe no tũkũhingia, na hihi ũgĩkona to nginyagia ũkorwo wĩna kamwana thĩinĩ wa mũciĩ waku, nĩ ũkwendaga gatungata thĩinĩ wa Ngai, wa nyũmba ya Ngai. Ĩkĩra kĩndũ kĩrĩa ũgwĩkĩra na wĩre Ngai ũndũ. Wĩna your brother rĩngĩ nĩ anyuaga na kũu na ndoka nyũmba ya Ngai, mwĩtie nyũmba ya Ngai na kĩrĩa ũkũruta thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ.
wina muthuri waku ndokaga thiini wa P.C.E.A mbona ndanjitanagira na njama onaguo no ungituma kiria gututira muthenya wa umuthi utuhe na wendo give generously kiria bangite na ngoro yaku utuhe tukurugama twambe tuhoe na mari ha mbere oya ibahasha cianyu iguru mwire Ngai undu turugame please kanitha. Ngai mwega na muigua tha tuoka miega mbere yaku tugikugoca tugikwambararia tugikenera papa ne mawiko maku maria wikite miturire itu mwathani utwiraga mwathani tugagucokeria indo irio tuhete icunje gia 10 twitegia kiro tatuhete mwathani aya mwathani ni mahingitie maundu macio mwathani na mai na undu makwite iguru aya ici marakurehera papa Ngai mwega cikiuta wira waku na cikiuta wira waku mwega Ngai maririkane thiini wa mibataro-ini mao mwathani maririkane thiini wa micini yao mwathani ririkana thiini wa family ciao ririkana thiini wa mawira mao mwathani uratheremia papa Ngai mwega uramonekanira kuria mandikitwo thiini wa ciana ciao athuri yao andu aria metanitwo nao mwathani kimahe thayo na gikeno giaku mwathani itikira kumahingiria ibata riothe marugamitie mbere yaku mwathani twarana o mwathani mekire manene magatuika kurehe nyingi gukira ici marehe cire maita 10 ona makiria papa Ngai mwega thiini wa ritwa Jesu Kristo twana twetikia amen. Thanksgiving. Ada ucokia ngatho. Okay. Please. Mundu uroka gucokia ngatho. Nituke please. Negi Ngai ekagira no ni anini maririkana gucoka kumwira ni wikite. Karibuni. Tutige kunoga ni kwama turugame tuhoe naya. Ngai mwega na muigua tha twoka mbere yaku ringi mwathani tugigucokeria ngatho na tugukenera baba ni kuona ngoro ici henjekete mwathani igikwira maria mekirire no miturire yao mwathani wahonirie 10 no ni anini marikanie gucoka gukwira ne wikite baba Ngai mwega aya mwathani thiini wa miturire yao ni umonekanire na magakumenya baba na magakuona na makamenya mwathani mahinda mangĩ mega mangĩũka mbere yaku mwathani thio mekire mangĩ manene mwathani itikira kuhutia ngoro mwathani icio ciao baba Ngai mwega mekire thiini wa kuria mekeire mwathani urongerera mwathani uramekira maita 10 koguo makiria mwathani umendete no mairigire na wega waku oritwa-ini Jesu Kristo tuhana twetikia amen. Deacon Ndigwitaga thina-ini na gikeno-ini rĩrĩa itarĩ na riri rĩrĩa ndĩnaguo rĩrĩa itarĩ mwĩhoko rĩrĩa ndĩnaguo mũthamaki wa riri njamba karaũ ndigwĩtaga thĩna-inĩ na gĩkeno-inĩ rĩrĩa itarĩ na riri rĩrĩa ndĩnaguo rĩrĩa itarĩ mwĩhoko rĩrĩa ndĩnaguo mũthamaki wa riri njamba karaũ wĩ mũtumũri wa ithima werũ-inĩ mahĩndĩ mamũna moka mahe muoyo ndũkanareke magũrũ makwa makinye kũrĩa mĩtego yakwa baba ĩitĩtwo na niĩ ndigwĩtaga thĩna-inĩ na gĩkeno-inĩ rĩrĩa itarĩ na riri rĩrĩa ndĩnaguo rĩrĩa itarĩ mwĩhoko rĩrĩa ndĩnaguo mũthamaki wa riri njamba karaũ ndũinainagio nĩ ũingĩ wa mũtũ ũcio ita kana
ciao mugambo waku momoraga ngingo orowago tari na matharaita Thaithaithagio nĩ ũingĩ wa mũtũcĩita kana mũrurumo wa ngingo ciao mugambo waku momoraga ngingo orowago tari na matharaita ndĩgwĩtaga thĩna-inĩ na gĩkeno-inĩ rĩrĩa itarĩ na riri rĩrĩa ndĩ naguo rĩrĩa itarĩ mwĩhoko rĩrĩa ndĩ naguo mũthamaki wa riri njamba karaũ ũhurutaga cikaro cia thũ ciakwa njĩra ciao gaciũrio tenderu ũnyariraga kinya njiarwa ciao thuna ciao ikauga ikariganĩra ũhurutaga cikaro cia thũ ciakwa njĩra ciao gaciũrio tenderu ũnyariraga nginya njiarwa ciao thuna ciao ikauga ikariganĩra gwĩtaga thĩna-inĩ na gĩkeno-inĩ rĩrĩa itarĩ na riri rĩrĩa ndĩ naguo rĩrĩa itarĩ mwĩhoko rĩrĩa ndĩ naguo mũthamaki wa riri njamba karaũ wĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ maĩ nĩmo mũnamo kamahe muoyo ndũkanareke magũrũ makwa makinye kũrĩa mĩtego yakwa ona ndĩgwĩtaga thĩna-inĩ na gĩkeno-inĩ rĩrĩa itarĩ na riri rĩrĩa ndĩ naguo rĩrĩa itarĩ mwĩhoko rĩrĩa ndĩ naguo mũthamaki wa riri njamba karaũ ndĩgwĩtaga thĩna-inĩ na gĩkeno-inĩ rĩrĩa itarĩ na riri rĩrĩa ndĩ naguo rĩrĩa itarĩ mwĩhoko rĩrĩa ndĩ naguo mũthamaki wa riri njamba karaũ. Bwana asifiwe. Nĩ gwakinya mahinda mangĩ mega mũndũ ahutahutie mũhuko harĩa kũigĩte indo ũharĩrie gũtũrehera wĩre Ngai ũndũ igũrũ wacio icio ũtũbangĩire kũnengera njama ya P.C.E.A nĩguo tungate wĩra wa Ngai na nĩguo ĩrũgame wega. Gĩkũ kiugaga mũciĩ wothe ũrĩ kahĩ no ũkahara ũkĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa wona kahĩ thĩinĩ wa gwaku mũciĩ ũkamenyaga wĩna rũciũ rwega. Na hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wendaga kũninwo waninagwo tũhĩ no ithuĩ tũtigũthira nĩtũkũhoera na arĩa magũka nĩtũkũmenta aingĩ tondũ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhuka no rwitũ rũrĩ na njaũ koguo twenda kũrera ithuĩ tũrĩ ho tũthiĩ tũrerete angĩ ona acio morĩire kũu no magũka thĩinĩ wa njama na no magũtungata uga ameni. Ona your brother ũcio nyuaga kana mũthuri ũcio nyuaga ũragĩra na kũu no agoka nyũmba yake no agoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na atungate nduge ameni. Tutige kũrule out tutikarule out acio itana mahoya na Ngai nĩakũhingia. Rĩu nĩ mahinda mangĩ mega tũgũte MC nĩwe ndĩenda welcome okay atũmĩre mahinda make wega agĩtwĩtie indo iria tũrehete tutungatĩre Ngai nacio thĩinĩ wa P.C.E.A. God bless you. Asante sana bwana patron mũgũithĩrie karuheni ũmũthĩ wa kũhũra karuheni ũhe ciringi 500 karuheni na kangĩ wethi ndũkĩndehere 200 tondũ ndũnahũra karuhĩ ndehera karuheni tũrũgame ithuothe ũmũthĩ mũthenya wa P.C.E.A tusimameni zote andũ manogire itĩ-inĩ tusimameni tafadhali na wa request tusimame tafadhali. Winogore na mwena waku wa right uiname oguo oi coka mwena ũyũ ũngĩ waciko mwena ũyũ ũngĩ ukambere mahĩndĩ ukambere oguo tani coka thutha ndũcoke thutha Mr. Wachira oguo aya guoko gwaku oguo kumwe oguo arora kũu kũngĩ haya kũgũrũ gũtika move no ũikare tani oguo haya ndore mũno ũcio tarorete rora ũcio ũngĩ ũguo tagĩria koya kũgũrũ gũkũ ũguo njoete ũguo na hatikagĩa rũhuho hau ũrĩ mwanda mwangi ine kũndũ kũragĩa rũhuho ũguo kũrĩa igũrũ ndĩrawĩke tani ũguo na ũiname ũguo na kũgũrũ kũu ũguo cokia kũgũrũ gwaku kwa right thutha ũguo na guoko mbere ũguo
Ndo mako kinogete oguo niki. Ndoina metani oguo hanini. Oguo. Muthenya wa jama no nginya wike mazoezi. Waciko ni uragwa na ndire ndogwe. Waciko ni uragwa. Cenjia kuguru kou kongi na guoko kou. He oguo. Tukae chini na ujipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya PCMF. I want to take the shortest time possible. Tugirora mwaka uria wa Elda Karaja. Irakemenya kana ni kuhaka maguta na kugathiriria na ki no wiki iri na ni rathi guthira. No PCMF tuthiaga mwaka mugima tugoka hari mwe. Ngiro ndithiaga mwaka mugima igoka hari mwe. Koguo ndiroria ona tugiakaga nituririkane PCMF. Bwana Yesu asifiwe. Koguo go request the officials wa PCMF together with the patron gwambiriria na inywe rugamo hau bwana mucemi o hau uri patron o hau mucemi ari. All the officials wa PCMF, I'm requesting to call to how ithuothe PCMF no yo gikundi kira gikoragwo na officials atandatu. Iramenya niki giatumire to he officials atandatu hagi makoragwo na atano to nikire nginya vice treasurer. Hawa ni gapi? Bado hawajakuja wote. Kuna mmoja ametumana. Elda Sharago. Adoa moigire ni mego support PCMF. Bwana boro. Muthe. Aya, adoa tugire ni tugo support PCMF. Elda Sharago utacoka thutha hanini. Ni ndakiria ndagika 10 mujurie. Coka thutha. Hau uguo. Ni tura support PCMF. Ndirahoya mutikuhe mbia nyingi. Elda Sharago waheo ngiri wakinya kuguru uguo. Waheo ngiri wakinya kungi. Nyagatiga kuhoreria mic.